Ona thengia wa thukuru wa muthingi wa Kutus Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga gukorwo niguo koragwo na namba nene ya arutwo, ici nicio cioro iria arutwo makoretwo makihuthira na iria irehete mbica ina thithi, makiuga ati mioyo ya arutwo ao iri ugwati-ini. Aciari magitwo mucemanio-ini na murutani munene kwaririria uria magwika cioro ici, metĩtio ciringi 1,500 na marega cikanyihio nginyagia ciringi 500. Ikauka avansi kamwe juici ni karagwite guku kioro karatigire kiratu kuu thiini aroka emugorarie kuguru aranjira kioro kiao kina thina mundu aingira ni arateretha riu ni ndathitha kirauira ndona irio kwanza kioro kiu kina irima rinene mboro yake ona mwana ndangihota kuthi part and part kina mboro nene muno koguo uko cukuru ino mogwati ma kioro plus kabarabara karake bana makingira kabarabara ukeno gwati muno na ndoro nyingi ciana igioka ciukaga yani biana ta ciumite mugunda. Aciari makiuga ati ciana ciao ni cigitwo ugwati-ini kuona ati irima riri mwana angihitithania mathani no kugwa. Ndetore motondo mwana aritwo ciringi 500 na iria tutire nacio no ndo akuthondeka cioro ici turoria atiriri mweshimio witu miri maingi karembia cia CDF atwaraga ku atangituthondeka cioro ici. Ndigwe ndarakara muno muthenya wa muthi nundu wa gwita mucemanio wa emergency tukita kura maundu ma cukuru tugakora cioro ona ibati kubingwa cukuru ino riu turoria ati thirikari na riu tuthuranire kamara gutwakira cioro niki undu ungi wandera kugwa cukuru ino ndake mwarimu aturorie ciana citu ituraga barabara. Mirimu iria yumanaga na mai ma giko niyo ikuriire maitho ciana ici kuona ati giko gia kioro kionereirio thutha wa cioro ici. Ciana citu ni cikurwara mirimu ngurani tondu kwina korera na ciana citu ni cirabatirika muno gwanyenti chagitora te capitation ndabeagwa capitation ni yako ya gwitu turarigwa CDF ria beagwa te ndende nyaro beagwa ndende nyaro kerete kambroni ya barabara ya kibaro hiyo sita ira biko nya ciaro totire. Mubunge wa Mwea Mary Maingi akiuga ati wenda roe thina uria gumeire arutwo aya na akiuga ati ni mahitia ma murutani munene gukorwo atakinyeire ofici yake. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku.